Ni aikari a wadi cia Umande na Segera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lakipia ya irathĩro arĩa meyumĩrĩtie na namba nene nĩguo kwĩyonera ũrugũria wa waki wa barabara ya kilomita 5 iria ĩtanyĩtwo kũnyitithania wadi icio cierĩ. Na project hiyo ihetwo mĩeri 12 ũguo nĩ ta mwaka ũmwe, no nĩ tũkwĩrutanĩria mũno tuhonekana no tũmĩrĩkie thĩ wa mĩeri ĩyo mĩeri kĩndũ 8 Ngai agĩtũteithia na rĩera rĩagĩtwĩtĩkĩria. Waki ũyũ ũtanyĩtwo kũnina kĩgirĩko kĩa ihinda kĩa aikari a mwena ũcio, kuona rĩrĩa kwaura barabara ĩno ndĩgerekaga nĩ ndoro na rĩrĩa kwara ĩkoragwo ĩihũrĩte rũkũngũ. Niĩ ngwĩciria ta operator wa ngari nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno, tondũ ũhoro wa barabara gũkorwo atĩ o kiumia ngari nĩ ĩtuire kĩndũ, o kiumia ngari nĩ ĩtuire kĩndũ, na thabarĩ ona karĩ kanini ugakorwo nitagũthiĩ Nairobi mathaa marĩa ũkũhũthĩra. Koguo nĩ gĩkeno, na korwo thirikari nĩ ĩthiĩ ĩgĩkaga mawĩra ta macio, ona magoti tũtingĩũria, ona tũngĩrwo tũrute mbeca, tondũ one bata nĩ kuona mbeca ireka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa kurĩte nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ barabara ĩno ĩ marima, na rĩu ona nĩ tũronete nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraurire bara ĩno nĩ gũtuĩka. Rĩu nĩ tũraugaga rĩu ningĩ tũtigũgĩcoka gũthiĩ na gũkũ kĩanda nĩ ũndũ bara ĩno yagĩtuĩka tũrĩgĩthiagĩra kũ. Akĩrugũria mĩhang'o ĩno ya waki, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mwangi Kĩonjũri nĩ orĩtie imwana cia mwena ũcio ciĩyumĩrie nĩguo ihote kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra. Kĩagwo anake rĩmwe nao magathiĩ makĩrĩhwo magatuĩka matigoka, marĩhwo Saturday, marĩhwo Juma, tũkaga andũ a kũruta wĩra. So tũrĩtukanagia atumia tũrĩtukanagia nginya atumia, tũrĩheanaga basis cia 70% 30%, athuri 70% na atumia 30%, ũrĩa thirikari ĩgĩtwĩtĩkĩrĩtie. Anake mwĩ tayari kũruta wĩra? Nyoniai kana mwĩ tayari? Asante sana. Nĩwona jeshi ya gũkũ na ti ĩno yaha ĩgũrĩa gũkũ andũ-inĩ yangĩ yothe. Kũringana na Kĩonjũri, thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mbeca cia kũigana cia gũkinyanĩria waki ũyũ hatarĩ gũteanga mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.